Akiaria hingo ya uruguria wa tabarĩra ya gũkinyĩria mĩciĩ 600 hinya wa thitima mwena wa mbere ya rũgongo, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya hinya nĩwe Alex Wachira augĩte gũkinyĩria mwaka wa 2030 gĩcunjĩ kĩa 95 harĩ igana kĩa mĩciĩ nĩ ĩbatiĩ gũkorwo na hinya wa thitima. Mwaka ũyũ tũrenda gũconnect aikari a Kenya households, ti andũ households 566,000 tugitumira 42 billion Kenya shillings. Watu wote wa Mbeere North, hii project inaletwa ili tufaidi sisi na mambo mazi yetu. Tafadhali tuchunge hii project tuhakikishe kwamba hakuna kukata mawaya ya stima. Augĩte makĩria ma tabarĩra 322 na iria cirĩ rungu rwa mũbango wa Last Mile nĩcio cikwamba kũmũrĩkwo, na gũtuĩka nĩ augĩte wici wa indo cia thitima nĩ ũtũmĩte thirikari ĩte makĩria ma ciringi bilioni 2. Twagwĩkĩrĩra thitima ta rĩu shopping center ĩno, kũrĩ andũ magwĩkĩra inyothi, kũrĩ andũ magwĩkĩra ithĩi, kũrĩ andũ magwathondeka saloon, na nginya mũno ciana ikahota gũthoma wega hwaĩ-inĩ. Ringana nake, mweke wa mũbango ũyũ wa ũtambia wa thitima ũbatiĩ kũheo icigo iria cigũmĩirwo mũno makĩria nĩ wagi wa thitima, gũkũ mũmbunge wa Mbeere ya rũgongo Geoffrey Ruku akiuga makĩria ma icagi 600 gwake citirĩ na thitima. 184 villages across Mbeere North constituency ambazo asijawahi pata stima kutoka nchi yetu, kutoka dunia iumbwa na Mungu. Ihinda-inĩ o rĩu Ruku nĩ orĩtie ateti kũhe mũnini wa president Rigathĩ Gachagua gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Inooro TV mĩaraho, niĩ njĩtagwo Gĩchimũ Joseph.